Kigo kia moyo ciana cia Ngai witũ akumie Jesu Kristo gitagwo mutungatĩri Jeff no mũthĩ ndĩrenda gũka kwaria ũhoro wa kanua. Kanua wĩmenyagĩrĩre mũno mwana wa Ngai, ndungata ya Ngai rĩrĩa ũrahingũra kanua gaka. Kĩrĩkanĩro nĩgĩtwĩraga wega mũno atĩ kanua no karathime ona no karume. Koguo mahinda marĩa ũrathiĩ gũkahingũra ni very important ũgakoragwo ũkĩmenya exactly nĩ atĩa ũrenda kuga, tondũ maũndũ nĩ maya nĩ merĩ: no ũrume kana no ũrathime. Na rĩu ngũkĩhope na ingĩhoya nĩ kaba ũngĩrathima gũkĩra kũruma, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩruma, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩkas, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩaria mĩario mĩnungu, mĩario ĩtarĩ mĩega, mĩario ĩtangĩthondeka mĩciĩ, ĩtangĩthondeka family. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 18:21 that death and life are in the power of the tongue and those who love it will eat its fruit. Atĩ hinya wa gĩkuũ no tũũro wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rũrũ rwaku. Koguo mahinda marĩa ũrahingũra rũrĩmĩ rũrũ rwaku gũtira makania kana wĩ bishofu, kana wĩ apostle, kana wĩ mwarimũ, kana wĩ mkulima, kana wĩ mwanake mũirĩtu, mũthuri, mũtumia, anybody, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrahingũra kanua gaka gaku wĩmenyagĩrĩre, tondũ hinya wa gĩkuũ na hinya wa ũtũũro wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rũu, according to kiugo kĩa Ngai, Proverbs 18:21. Biblia gacoke gatwĩra thĩinĩ wa Proverbs 15:4 a gentle tongue is like a tree of life but perverseness in it breaks the spirit. Koguo wĩmenyerere mũno with what the tongue is. Nĩ kanyamũ kanini mũno gakoragwo thĩinĩ wa kanua na thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ witũ, but it is powerful. Mahinda marĩa ũrahingũra kanua gaku kwaria, be very careful, because kĩndũ kĩrĩa waria kĩauma gĩtingĩhota gũcoka. Okorwo kĩ mtandao-inĩ, it's for life. Soon as you release it from your mouth, onakorwo nĩ mũndũ wera, ndũngĩhota kwandu ũhoro ũcio. So be very careful when you speak. Na nĩ kaba ũgĩkira, because it is usually said some things are better left unsaid. Handũ ha uge ũndũ ũcio kwambĩrĩrie kwĩrira, ũcio kwambĩrĩrie kwĩra andũ matharie, ũcio kwambĩrĩrie kwĩra andũ matige gwĩciria ũguo, tondũ ndũngĩhota gũtũma andũ matige gwĩciria ũndũ maiguire. Okorwo mũndũ nĩ aiguire ũkĩmũruma, okorwo mũndũ nĩ aiguire ciugo iria ũhũthĩrire, ndũngĩhota gũciruta thĩinĩ wa meciria make. Ona ũngĩũka mwĩre maũndũ mega atĩa, ona ũngĩũka wĩke maũndũ mega atĩa, no arĩririkanaga mũndũ ũrĩa nĩ twendanĩte, no kwĩ hĩndĩ anumire, kwĩ hĩndĩ aririe mĩario mĩnungu, kwĩ hĩndĩ aririe mĩario ĩhana ona. So be very careful. We mũndũ mũrathime na family yaku nĩ ndathime, ũgĩe na mũthenya mwega na wĩmenyerere rũrĩmĩ rwaku, reke rũkorwo rwa kũgocithia Ngai, reke rũkorwo rwa gwaka, no ti rwa gũtharũria kana nĩ rwa kũhĩngĩca andũ a Ngai. Ngai witũ gwĩke wega na kũrathime kiugo kĩa muoyo. Na reke ngũrie o rĩngĩ itanarĩkia video ĩno, please be careful with your tongue. It can bring life or cause death. It's very important.